ndimwiraga ndikanoga ni kwaraniria na inyuĩ na nikio ndacokereria haha hwaini wa umuthi family ya tata wa Ngogoyo amukira ingeithi ciakwa haria hothe muri ni ndamunyita ugeni. And thank you so much my family for your support. It is overwhelming. Ngai amurathime muno na mwike maundu mega. Muthenya wa umuthi ni ndacokereria no itanambiria ndereti umuthi ri tondu ndere twaririe uhoro wake muthuri ungihota kumenya ati mutumia waku ndanaita kana ndanaiganira kwiganira ri hindi ya sex ri ni kuga mutumia ucio ndaneka ati ndanaita mutumia ku angi agwita ri ni kuri maundu maingi angika nigetha umenye mutumia ndaneka ati mutumia ndanakinya na no arege gukwira no reaction yake ri ni gukuone mutumia ndanakena. Undu ucio niguo ndenda twaririe muthenya wa umuthi nigetha muthuri umenye ni undu uriku ungituma umenye mutumia aku ndanaita kana ndanakinya climax kana ndanakinya orgasm ama hajafika kileleni pale juu gacombere ndanakinya ungihota kumenya ati no itanambiriria ndugitikira gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na ndukariganio ni kuhihinyaga kengere nigetha nda upload video ugakorwo uri wa mbere kumiamukira. Ageni aitu ni ndamunyita ugeni hwaini wa umuthi ari othe mara join family ya tata wa Ngogoyo ni ndamunyita ugeni. Giki ni kirathi na no mwaka tuthome nigetha micii itu ikete nigetha micii itu irugame na ndigatiga kumuthomithia ndigatiga kugayana na inyuĩ ũgĩ ũrĩa Ngai ahete tondu ti ithuothe tũngĩheo ũgĩ ũhanaine. Nĩ kũrĩ andũ matũhete ũgĩ wa gũtura ngari, nĩ kũrĩ arimũ mahete ũgĩ wa gũthomithia ciana cukuru, nĩ kũrĩ ahunjia mahete ũgĩ wa kũhunjia, no niĩ hete ũgĩ nigetha njĩke atĩ nigetha hote gũcokanĩrĩria mĩciĩ na nĩkĩo ndoka hwainĩ wa ũmũthĩ. Koguo oro rĩngĩ ĩtĩkĩra gũshare kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na wona weka ũrũ Ngai nĩ egũkũrathima na channel yakwa ya gĩthori ĩreita Uni Asali. Wana wathi thini wa YouTube caria Uni Asali ni ukumikora iyo ndirarehe maundu ma githweri ndamurano uria andu magire ni gwikara thini wa micii tondu no muhaka micii itu yagirire. Athuri karibuni sana. Ni maundu mariku wagireiro ni kuona no kamenya fiu mutumia maundu maya eka kuna mutumia ndanakinya gacumbiri ndanakinya gaturu kohorwo reaction ya mutumia ri ikoro ihana atia hindi yothe tugithie ndamurano-ini ri tuthiaga hau nigetha tukenanie. Muthuri uthiaga hau nigetha wite wiigwe wega, mutumia uthiaga hau nigetha wikwo urikie wiigwe wega. Tutithiaga hau kurakaranira, tutithiaga hau kuhugukanira, tuthiaga hau gukena tondu hau ni ikenero. Apart from matu-ini ri kuria gukorwo na ikenero ri hindi ya ndamurano ri tukoragwo turi ikenero ria guku thi na undu ucio niguo ndenda kwariria athuri muthenya wa umuthi. Waneka mutumia waku ukona reaction yake mwarikia ri ndima reaction njega. Mutumia uyu turite umwikite niaitaga niakinyaga gaturu kohoro niakinyaga kileleni na akaigua wega no kona fivu mutumia niekate mutumia niakenerera no ukamwika muthenya ungi ukona ai reaction ya mundu uyu ri ndineka atia nierona ni hena kaundu ekite ati hena kaundu atigia. Ungikorwo ni uri weka mutumia aku agaita na akamenya ni gwitagwo mutumia ni akinyaga climax ucoke umwike age gwita na akorwo ti atumia aria moe kwiaria mutumia ucio no wature akumenete muno tondu no one ta wakinya handu riu nduri na bata nake ni hari na mundu ngiringi ureka ati urakeni na hauja. Ungihota kumenya ati mutumia wa mwika ndanakena kana ndanaita. Point number 1. Ungeka mutumia waku tondu maita maingi atumia mangiko matiri huthira ya kurora mwena ungi endaga marorane na mwendwa wake. Maitha macio macemania ni hari kaundu maragia ni hari message mekaga ati matumaga. Ungiona ni weka mutumia waku kana ni weka mwendwa waku na handu ha gwikara hau akurorete kana akuwimbiretie muroranite wona ni akuhugukira mutumia ucio umenye ndanarikia, mutumia ucio umenye ndanakinya gacumbiri. Athuri iyo ni point number 1 na muthikirie nginya point ya mwisho nigetha mumenye haria muhitagiria nigetha mumenye haria mwagirwo ni kurungiriria. Ungiona mutumia ni wa mwika we ni wa homa ndagika imwe ndagika igiri ni waita ni warikia na mutumia ucio ndanaita umenye mutumia ucio ndegukorwo na thayo ni akuhugukira ni akuroreria ndina no menye mutumia ucio ti mukeni.
ucio ni undu wa mbere na ndimwire atiriri wa muthuri uria hau ndaike mo ukarikio gacomoka ri mutumia ndahana ta mundume mutumia no mwaka uhurutire no mwaka umuhuhirire nigetha mwaki wake wikete nigetha mwaki wake wikete uriribũke no ungikiririmbura mutumia ri ni wakiruta wira wa kuririmbura mutumia ni wacoka waingira hau thiini waingira ndaike mo ni wacomoka ni uma ni warikia no kambiria kwingorotithia no mutumia ri watiga make mwaki watiga akihia wa mutigo guo mutumia ucio ura imagine egwika ate ni gukenio niwe ndangikenio niwe kogo mutumia ucio ri ni gukuhukwira akuhukagira agakuria nginya no horo waku ndareka ndarenda tondu we ni wakirikia ni wakingoro tari wa mutigo guo akihia o mutumia ucio ri onake akona nduri na bata nake. Point number 1 niyo wona mutumia ni mwekana ni akuhukira tondu ndungirigwo ni mutumia urarikia mutumia ugikinya August ndungirigwo no mwaka ni ukuigwa ni hari tu sound mutumia arutaga no akurume awike kaundu kangi nigetha umenye mutumia ni akinya ungiona mutumia waku ni akuhukira umenye mutumia ucio ndanakinya gacumbiri. Point number 2 ongikorwo ni urenda guthie gacoti ga keri wona wathi kuhutia mutumia ucio handu wa gukwamukuria ni gugwikia aragwikia o wathi kumuhutia agagwikania mutumia ucio umenye o hindira muthire ya mbere nduna mukinyia kana umenye mutumia ucio ni ukoretwo ugithie ukagwika ate ukakumukinyia kogo mutumia agakinya handu akaboeka niki agakaboeka ni gwikwo akaboeka ni ndamurano mutumia ucio ungithie hari we umwike waye kumukinyia harenda gukinya mutumia ucio ukithi kumuhutia raundi yake rugikorwo ni arenda ndakwenda gakuwi nake nego ikania wikanagia uthia kumuigirira guoko mutumia ucio agaikania guoko kuna ku wamuigirira kugwa mutumia ucio agekate agaikania kuguru ku na hau kana no korwo ni urire munene ri ukona ni athia ni akuraihiriria ndarenda uhoro waku. That is point number 2 mutumia utaitete behavior icio ndagaga muno iyo ni point number 2 tuli kuri point number 3 ungika mutumia urikie gwita ungorate ucoke ukire wambirie kwaria na mutumia ucio muri uriri mutumia ucio ndendaga miario nawe ndendaga kwaraniria nawe ni tondu wake ni tondu ni iguaga uru koguo we bata waku ri uma we uike oke onyinainye urekie ni ondigete ni ondige hangite na ndimwiraga arume gutire kindu kiruta gutuma gutiga mutumia ahangite mutumia uwe ate ni gukinya gukindu gita climax kana orgasm ucoke utige mutumia ucio ahangite gutire undu ukorago uri muruto ucio gutire undu ukorago uri muruto ucio mutumia waku oketie piu niwe ni wathie ni waita wacoka wacomoka mutigo gwana mutumia ucio nioye hari kaundu mundu agiro ndi kuigua mundu ucio ndahana mutumia uria utowi mundu ni itaga tondu ucio utowi mutumia ni agiro ni guitari ona ndakoro na ucuri we wa mwika weherari we ni warikiwe ni akate ni akene tondu muthuru wake ni akate tondu muthuru wake ni amwika no uyu ati mutumia ni akinyaga orgasm ri mutumia ucio ni iguaga ahinyiririkire muno ngoro-ini yake na ringi ndangihota gukwira ni kuri athuri merikaga ni kuri athuri matangirika koguo mutumia ucio akagena guoya gwika ati akagena guoya wa gwika ati wakwa gukwira na hindi wathi kuri na mutumia ucio ri mutumia ucio ndakoragwo akienda miario mingi nawe ni ageragia kwa avoid miario muno nawe kwanza hindi mwe hau tondu ndwa mbere ni weka ati ni wa hati ngoro yake ucio ni undu wa gatatu ungiona mutumia akibie fugo umenye mutumia ndanakinya gacumbiriko horo na muthuri mugi wagiro ni wikate wagiro ni kumuthaithia nigetha uhote kumwikate nigetha uhote kumukinyia muthaithia wona ndanaiganira muthaithia tondu ngirigwa ni mutumia utaiganire muthaithia mukinyie gacumbiri kohoro mukinyie gaturu kohoro utigire mutumia ni ekate mutumia ni igwa wega na ni akenerera undu wa kana mutumia ndenda gukomania nawe wayo mundume ni uramwenda no mutumia ndarenda gukomania nawe na ne okaga thina ku mundu mekambire gwiciria ati kana mundu hi ni arambirie gukomana kamwana ga ukamae ni arambirie gukomana kwa mwana kamwana ga kurithia muthuri akambiria kuyuria ciuria nyingi muno no kihonia ri we niwe wina kio thina ti mutumia waku we niwe wina thina tondu mutumia uti waga kumukinyia hari ha agiro ni gukinya ri ukona mutumia uyu ri ona hindi urenda kumwika ri we ndareka ati we ndarenda tondu ni aramenya o uria uramutigiria ahangite ri ona wa mwika ri gutire undu ukugaruruka
weka ogutiga mutumia ekete ate okumutiga o ahangite orio menyerete kumutiga ahangite kuko na mathi hari ari ni uthio mugiagie ucoke mutige ate ucoke umutigie ogwo mutumia ndangienda gukomania nawe mutumia ona no ehe shughuli nyingi muno agikuwa foili tondu ndarenda gwika atia tondu ndarenda guthie ku experience thina uri athiaga ku experience uriri ati we wona wathi ihenya ndaika imwe ni umira ni ungorotire ndwenda kumukinyia climax ni wega muno ukamenyerera mutumia waku no ka make sure mutumia waku ni ekate mutumia waku ni akinya climax nda athuri ti weru kuria mutumia waku ni waiganira ni wega kwaranirio kamuria atire my dear ni waiganira kana hari handu utigitie mutumia ungikorwo ni mumiranitie ngoro nake ri ni gukwira ndanekate ni gukwira ndanaiganira na kwire ni ndigitie na kwira ni utigitie we muthuri mugiri ni uramenya uria wagirio ni kumwika nigetha kiate nigetha akinyie climax kana nigetha onake akenerere no ngiaga gwika maundu maya mutumia ari kuiguaga akora na maguru tondu ndangienda uhoro waku tondu ni akuhonire tondu ni amenyaga hau othiaga okumugarura we wariki uri oreka ri ukamutiga gikate ukamutiga akihia na gutiri undu muruta gutiga ntakuhurutira mutumia umurutire ma tondu mutumia agatuka prepared ni ikara ni ateka kahinda ndana mundume gutiri undu muruta ku prepare mutumia omo prepare o hinde atweka ready ri ucoke wiki ate ukiohorio mwaki oro rimwe ukoro ari undu muru muno ni wa mwambate ni wa mukinyia haha iguru ucoke umurekania oro rimwe mutumia ucio aiguaga ngoro yake inyirekeire muno kogwa thuri ni ndiramenya hari ona kaundu mwathoma hau undu wa mbere mutumia ucio waku ungiona fiu ni arega miario nawe mundu ucio hena kaundu atigitie mundu ucio ndanarikia ungiona mutumia wa mwekani yakugukira mundu uyu hena kaundu atigitie ndanakinya kileleni ungiona mutumia ndarenda miario nawe umenya mundu hena ndu atigia ndumukinyetie kileleni ungiona mutumia ni arakwa faidi ndarenda mukomanie nake menya mundu hari na ndu ekete ati atigitie ni jukumu lako we mundume ugerie umenye uria ungehota gwika atia ungehota gucoka ho ukenie mutumia uyu nigetha atuike wa kuiganira tondu angikorwo ni atumia aria mangikenda guthie na nja kwihangira ri mutumia ni ekumagara ni eguthie gwika ati ni eguthie nja kwihangira na thie nja kwihangira ri runo na hau ati ne kiko ni gigwika ati kiko ni giguthira no giathira ni tondu wake giagithira ni tondu wa ignorance yaku we mundurume undu uria we ungehota gwika ati ungehota gwika na mutumia akweke ati na mutumia aku ahote kuigwa ni akena o undu uria we mundurume ungehota gwika na wone marriage yaku ni ekate marriage yaku ni arugama kogwo ri we muthuri ri geria na njira ciothe ungikorwo ndukinyage mutumia aku climax na wana mukinyia ri geria umucokie haria wamna mukinyia na mutikarekanagie atumia oro uguo wamukinyia iguru gacoka kamurekania oro rimwe asa wakinya mutumia ri make sure mutumia ni akinya climax ni arekia na ndeigwa wega ona ithu atumia ri ni twendaga kuigwa wega uria muiguaga wega muri arume na ndamwira oro ringi mundume ndahana mutumia mwaki wa mundume wakanata mabebe no mwaki wa mutumia ohana jiko ya makara ni uhurutire nginya meki jiko eno ni yakate jiko eno ni yagwata wega kogwo ri o we mundume endaga kuigwa wega ri ona ithu atumia ri ni twendaga kuigwa wega mundume ukikona maundu maya ndagutariria umenye mutumia ucio ndanakena na ndanakinya orgasm kwa hivyo ni jukumu lako ukinye mutumia waku orgasm reke nginye hau hwaini wa muthi ngeya murathime muno ni tondu wa guthikiria na kunumirira oro ringi ni muririkani mwitikire gushare kulike na gusubscribe thini wa channel ya Tata wa Ngogoyo kana Eunice Nyambura N na ndamwira ndina channel ingi ireto Eunice Asali iyo ni ya githweri ndirehaga maundu ma githweri kwogo muthi na mbere na guthikiriria channel ici chere na wona mwathikiriria ri Ngai ni ekumurathima muno na ni ekumwika maundu mega riu ri mutigitigo na wega na ageni mwitikire gushare kulike na gusubscribe na muigwe mucie once again hinyaga kengere nigetha ndekira video ri ugakorwo we wa mbere gukinyirwo ni video ire ndekira keginya hwaine wa muthi Ngai amwike maundu mega ni ndimwendete muno na mugie na hwaini mwega shalom shalom shalom.